todo twari aruna au oguo twekagwo ri na ithu noguo turungikiehere tondu niguo atigotia kurigana na ori gutire mundu wa mwena uri ungekirio gikabu-ini kiriku riu ri ni kuga mbeca ni ciora cia a Kenya kini kiria kirorio ni mwandiki tondu mundu gwitwo Rigiji gotika ati kwena ciringi bilioni 7 iraga kana iratika ciungumanitio Miri wa Mbui one atiekire chairman ni chairperson kule wa communication haya gotika ni akoretwo atarihite igoti ria 2.2 billion Joe Sang na ageta no kuratika ni mari na 1.9 billion Samuel Gishuru na Chris Okemo o ciraka ngano wa miaka mingi na tuwari uturaga igoti-ini ni kwagaga 1.5 billion Joyfrey Mwangi na age 17 na eno ndire ni uhoro wa NHIF haya hena mundu reto Zakari Mbogua na age na gotika kwena milioni 500 iraga kana ciungumanitio Ben Chumo na Taken Tarus na age mataragwetwa gotika milioni 400 ni ciagaga Mike Sonko na kemena mundu gwitwo Anthony Otieno Ombok na Jamal and Rog Security Limited 20 million na uria wari mubunge wa Malindi Aisha Juma uria riu ni minister ni kwa 19 million hau kiada President Uhuru ni aracerete muciĩ kwa Professor Magoa uria wiriga gututiga na President Darakire Aika marari hamwe na First Lady Margaret na waciorona bica-ini na ko ni arakiaririe na arakiuga kwaria muno hatari kuruta wira ri ni kurigwo haya andu maruta wira manyihie miario undu ucio ge gatheti-ini no ya Daily Nation uri rari chairman wa IEBC etagwo Wafula Chebukati arerire Raila Odinga atiriri yes ni ndokite gwaku ithe ndogura ndokite gwaku no raiga ati wina nginya video mirehe waga kuonania video iyo nie niguguthitanga nigugutwara igoti na mawakili makwa tucemani igoti-ini nundu wa kunjambi na ndakuhe thiku 7 wonanie ati ndari gwaku tondu Raila Odinga ararugamire king'ang'a-ini araiga ati mundu gwitwo Chebukati ni acerete gwake mena maabitha angi a IEBC makienda Raila aigirire nigetha ni undu wa githurano ni undu wa maimirira ma githurano riu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kiongozi wa Azimio ulisema Chebukati alikuja kwako na ukasema uko na evidence ya video leta hiyo video na usipoleta utapelekwa kotini na Chebukati kwa siku 7 umepewa siku 7 kiongozi wa Azimio yageruta video akirigwa rakiuga araiga atiriri demand Wafula Chebukati anaitisha anataka hiyo video selienda kwa Raila Karen video na yume nani alisema alienda ni Mheshimiwa Raila haya si umesema na ndirakoretwo ndakwira kama ungijira ni njikite nduri ni ndigioka ha kurugama gwitetera acha rehe evidence riu ri githira Raila ndarugire ena video riu tutiatere aheo thiku cigana thiku 7 reke tuone umuthi kana ikuma ndiona ikiuma aheo thiku 7 na menye video de ya kumanipulate ni menyekaga ikora kuga na manipulation hiye ya keterere aya gathiki ya Standard nayo ratwira atiriri kwina kaundu kage kareyumiria na karethugunda kegio horo wakwa andu kwa kuriha igoti kuratiga kwi andu matarihaga igoti na andu acio matarihaga igoti ri riu undu ucio tuikite riu ni wanjia kurituha no arora ri kurigana muandiki arauga hatiriri iyo ni tabara ya andu atatu president former president na Raila wado le hau tatire it is the mighty tuko tukirora ne bara yangu aya undu ucio ngiwikiriro gatheti-ini no ati kira ni kiranjiriirie citagwa atia grade 7 andu grade 7 junior secondary ni rambiriirie muthenya wa ira ithio ni hakiri ndungitiga kwirorera na grade 7 ino ni rarihio na ni mahitia taru cukuru wa Ronald Gara ira ndikoro thimu ne muciari akiriraga Ronald Gara maretio mbeca 13,000 ona turariwo nginya Roy Sambu Ronald Gara makero haria eguthi kugura uniform na ni kwerirwo gutiro ndo tocio aciari a Ronald Gara ni marakaya ira ni ndimuhuria njoroge thimu ne muciari heki uria turoria uraima 6 yothie 7 yo admit okay urari habia cia admission ni cia gwikatia besi cia admission ithiaga ku by the way ni course cia ki course ya kurio
Mwena o. Twina survey. Survey. Thorofea. No go mundu ta thorofea na gikuyu. No survey. Survey ni agutuonia migunda ithimagwo atia. Ukinyaga ikinya haha ugathia ati ukamenya yo ni 40 by 80, iyo ni 50 by 100, iyo ni 100 by 100, iyo ni ika. Mwena horo mwega ati omu. Twina survey witagwo kigathi. Kigathi. Koguo leo tuko na mtu anaitwa Kigathi. Scissors. Kurenga mugunda. Ukagaya mugunda guo ukamenya mugunda ugaya gwatia na mugunda mundu amenyaga atia ni muiye. Karibu sana Kigathi na nĩ tuna mwai wa gacunga wa kuma kuria na ikuru akona mechiria tofauti muno na andu ari angi. Araugite atiriri barotino ya guthurana ri. Nona barotino tuhuthira guthurana. Hari athi hakande kwa atiriri none of the above. Akanike gato kukaririria baadaye. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithwe ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara cia rucine na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Uri rari President Uhuru Kenyatta augite ati matua ma thirikari yake makiria ruhongeni rwa githomo ona magirwo kiene kahinda-ini gaka no makurunga mubango wa kuhingia kana kuhigia arutwo na njira igwete. Agitongoria aruna ake aria maratungataga ndundu-ini ya maminista gucakaya kumirira kana kumirira family ya Professor George Magoa. Uhuru no oritie mwena wa mung'ethaniro ndukaregerie murugamo wa kuruta thirikari mahitia. Uhoro uyu turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Waweru wa Nyambura. Gikuo kĩorio rarĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoa kirehete hamwe aruna kere maratungataga ndundu-ini ya maminista magitongorio ni uria urari President Uhuru Kenyatta amwe matari monekana king'ang'a-ini kuma thirikari ya President William Ruto yoe wathani na magomanite muciĩ-ini wa Mutigairĩ mwena wa Lavington kumĩrĩria family yake. There are people who talk a lot about what they will do and do nothing. And those are many. But there are people who will talk very little, but do a lot, and their deeds are seen. Magoa belongs to that class of people who are doers. He himself went beyond tribal boundaries. In fact, I'm told when he went for vetting, that question was raised. And how he handled it, I think everybody was left aghast. In a country where these days we hardly go through a day without being reminded about regions, who comes from what region and what region is important, what region should own government, and so on and so forth. Not once did Magoa entertain a discussion about people's backgrounds. I surrender all. President wa kana augite atiriri ndereti ya mogaruruku ruhonge-ini rwa githomo irathurimwo na kinyi ni thirikari ino makinya maria utongoria wake wakinyukithirie ruhonge ruru rugitongorio ni Professor Magoa no mo mari na kieneguo kane kuhuthia mubango wa gutambiria arutwo ugi. In bringing on board a new education system, people may say whatever they want to say. Hiyo ni wataongea, utaona watarudi tu hapo hapo. Hoja wacha wapatiwe nafasi wapige gumzo. They will come back there. Kuna pahali ingine wataenda. Because it was not done to hate this one, to spite that one, to do this one. It was done in the interest of the children of this republic to better prepare them for that future. And let me say here without fear of contradiction, because we live in a country where people are so dishonest, they love lies, they behave as if there was nothing happening yesterday, they are lecturing us now about things they think they are new. If Professor Magoa had not served as the Minister of Education, Your Excellency, your plan for NEMIS, the National Education Information Management System, will not have worked. And let nobody take credit for this. This was President Kenyatta's plan together with the World Bank, and that's how we got to where we are, better than the Minister of Education. He had introduced a system because of exam cheating where the
ministry would collaborate with the Interior and ICT to ensure that there is zero cheating in exam. Never mind what's happening now. And we know that at 4 a.m. you have to be up to be at a container at 6. Otherwise you receive a call from Magoa and it won't be a kind call. Na rĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro wĩhandĩte kwapĩkĩra thirikari ũregani makĩria wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, President wa kana orĩtie batuni ĩno ndĩkanyegenyũke na ndĩkaguoyohio nĩ inegene rĩrĩa mena icoka cia thirikari kahinda-inĩ gaka. Hii usijali, hii watu wanapiga mdomo, wacha wapige bana. Najua mtu ambaye hana kitu kingine ya kufanya lazima apige mdomo. Wacha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu. So what is this we are hearing around town? The pettiness about which Fred is talking. You hear things that clearly will remind you of a country like Zambia. When President Chiluba took over from Kaunda and he started saying Kaunda is a Malawian after having been president for 28 years. Athuri na atumia arĩa maikaragira metha ya matua ma bũrũri makiririkana mahinda na mũtũrĩre wa ũmwe wao, maugĩte atĩ iratũ ciake no hinya kuona no hũthũ mũndũ wa gũcihũria, no kĩrĩa aratigireka nĩ kwambambatĩria ngerwa ya ũtongoria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mwĩhoko wa arĩmi wa kũgĩa na magetha ma irio iria mararĩmĩte kĩmera-inĩ kĩa mbura nini rĩu nĩ ũthirikanĩte nĩ gũkorwo kũndũ kũmwe irio nĩ ciambĩrĩirie kũũmĩra mĩgũnda-inĩ. Gũtharara gwa kĩmera gĩkĩ kũrĩ na ũhotekeku wa gũthirikania bũrũri thĩna-inĩ makĩria wa ng'aragu. Ataramu a ũrathi wa rĩera makiuga atĩ mbura ĩngĩ ĩrĩa ĩratanywo kuura no anga ya kĩmera kĩnene ĩrĩa yũkaga kuma mweri wa gatatũ nginyagia mweri wa gatano. Gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi nĩ mambĩrĩirie gũtema mabebe ma mbembe iria mararĩmĩte thutha wacio kũmĩra mĩgũnda nĩ kwaga mbura njiganu. Kĩrĩa thaa ici twĩnakĩo nĩ kĩeba kĩnene, nĩ kuona mbura nĩ yorire, na rĩrĩa yorire mbembe nĩ kũũma thaa ici ciroma, mbembe ti njĩkĩru, koguo no tũtemangire mabembe. Gũkũ riũa nĩ rĩarĩte mũno, mabembe nĩ tũratũgũtĩra ng'ombe, na tũgĩtũgũtĩra ng'ombe tũmathiĩ gwethara ya kũgũra mbegũ, tũkagũra bataraica na nginya ũmũbandithia mbembe icio. Matwĩrĩte rĩrĩa mbura ya kĩmera kĩnini yaringire marikire mĩgũnda-inĩ na mwĩhoko mũnene thengia wa gũkorwo nĩ yerĩkanaga nĩ kũnyiha, kuona matiagĩte na magetha mega kĩmera-inĩ kĩu kĩngĩ kĩahĩtũkĩte kĩa mbura nene. Ũrĩa no yurire dice mweri 11 oni wandu mabandire mbembe kũroko kũracenjia wethe ĩracenjia o rĩmwe tondũ maũndũ ma Ngai matũno ũngĩka mbembe ĩroka ĩracenjia, mbembe ĩraga maĩ gũtĩ maĩ. Twarĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ gũkorwo nĩ twerĩtwo nĩ gũkura, nĩ tũgũketha magetha maingĩ mũno, tũgĩe irio citoo, ketha ng'aragu ĩtũrĩre. No thaa ici kũringana na ũgũthiĩte tamaka tũkiuga tũkinye mweri wa gatatũ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Mbura ya last season nĩ yanyibire na ng'aragu ĩkĩanjia mwaka mũthiru. Nayo season ĩno ya short rains nayo mbura nĩ ĩrathire tene mũno, koguo tũrona kuma mweri-inĩ wa kerĩ wa gatatũ gũkũ gwitũ tũkuona thĩna mũingĩ mũno wa irio. Bishop ĩno ĩrĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ ya Mwea ĩrecokera kũndũ kũngĩ ta gĩcigo gĩa Tigania kaunti-inĩ ya Meru. Arĩmi makiuga maromĩte na mahoya makĩhoka mbura nĩ ĩgũkinyanĩra, no ũrĩa maũndũ mahana ona makĩendaga kũiga mwĩhoko ũyũ no kũreme. Ici itingĩkũra tondũ maĩ nĩ maranyibire, nĩ magogi itingĩkũra, kwĩna igunyũ, kwĩna mũgariũ. No gũkorirwo harĩ ũgarũrũku ũgũka, no kahinda-inĩ gaka angĩkorwo irio ikinyĩte o handũ harĩa tũkiuge nĩ cikwenda mbura, hena ũhoti ciage gũtoria nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana. Mathĩna ma arĩmi gũkũ Mwea makĩrĩirio nĩ gũkorwo ona maĩ marĩa marĩmaga namo nĩ manyihĩte, na ona korwo marĩ kuo matingĩhotana na thogora wa igũrũ wa betũrũ kana ndithũrũ ya kũhũra maĩ ma gũitĩrĩria irio ici. Kathirikari ĩngĩtũgũithĩria betũrũ tũbote kũgũra betũrũ na mbei ya raithi nĩgetha tũbembe mbei maĩ. Ataramu wa ũrathi wa rĩera marauga riũa rĩrĩa rĩrĩ kuo no rĩgũthiĩ na mbere kwara, na ũguo gwakĩrĩria marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Na tũrona mĩaka ta ĩtatũ ĩna mĩthiru rĩ, gũkoretwo na maũndũ ma gũkorwo gũtirĩ na ithimi njega thĩinĩ wa maria maitũ,
ithimi cia kurehe mbura kana itumi cia kurehe mbura na nä indo hihi andå manaigua horo wa maå ndå makuhä maå ndå twätaga La Nina na rä u mahinda maya harä a tå kinyä te rä twarora itumi icio thä-inä wa maria maitå na itumi ingä ta huho na maå ndå mangä nä tå rona atä itumi icio no ikorwo citigå thi na ihenya ciota gå korwo irä o kuo nginya ona mahinda maya tå rorete na koguo hena å hoti må nene må no å korwo mbura ya kä mera gä kä kä roka rä ä korwo nayo ndä gå korwo ä rä njega hena å hoti må nene. Unyihu wa mbura uria tukoretwo tukigerera ta bururi ni ucungireirie mathina ta ng'aragu na wagi wa mai maundu maria kuringana na ataramu a riera maroneka ta matagucenjia na ihenya Akenya makiro meharirie amu maundu mahota kurituha ona makiria. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Iria rĩa All Bolosat nĩ rĩrĩkĩtie kũhwa kumana na kwĩhĩrĩria kwa riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩara wagi wa mbura kwa ihinda inene ũndũ ũmwe na kũhahamwo kwa ndere cia ruo. Rĩu andũ arĩa marigicĩirie iria rĩrĩ hamwe na aramati ama arĩa maturigicĩirie maugĩte atĩ kũhwa kwa iria rĩrĩ nĩ ũgwati kũrĩ andũ arĩa magunagwo nĩ maĩ marĩo ũndũ ũmwe na nyamũ cia gĩthaka. Peter Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na ĩno horo cio makĩria. Iria rĩa All Bolosat nĩ rĩo rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na nĩ rĩmwe rĩgucĩrĩrio cia ũgendi kaunti-inĩ ya Nyandarua ona gũtuĩka rĩu nĩ rĩrĩkĩtie kũhona kũiga nyamũ cia gĩthaka iria cikaraga maĩ-inĩ ũgwati-inĩ wa gũkua. Na haha thutha wakwa nĩ ndĩrarora ngona rũru rũnene rwa nguo cicokanĩrĩire tondũ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ kũndũ kwĩna maĩ na mwena wa ũmotho ngona nyoni cia mĩthemba mĩingĩ mũno iria cikaraga maĩ-inĩ maya ciũrĩte kũrĩa gũthĩ yatũraga cigacokanĩrĩra haha hatigarĩte tũmaĩ tũnini. Maũndũ ti mega nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera tondũ nĩ rĩhũĩte na njĩra nene mũno only 10% noho hatigarĩte na maĩ kũu kũngĩ guothe nĩ kũmĩte. Iria rĩrĩ rĩu ũrĩa rĩhana ona rĩrĩ gazetted no rĩaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ a gũkũ angĩkorwo nĩ gũthira rĩgũthira. Rĩu tũmaĩ tũrĩa tũtigarĩrĩire tũnini nĩ kuga tũmaĩ tũu twathira rĩu iria rĩu nĩ rĩahuka na nĩ rĩahuka. Kũringana na aramati a marĩa matũrigicĩirie nĩ atĩ kũrĩ na moritũ ngũrani makoretwo makĩgũmĩra ũramati wa iria rĩrĩ ta ũhahami wa ndere cia iria ũrĩmi ũtarĩ na kĩharĩro gatagatĩ ka mangĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhwa kwa iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ harĩa rĩkinyĩte rĩu rĩronania ta rĩtangĩcoka rĩngĩ kũringana ona ithuĩ twageria kũrĩteithĩrĩria na ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ. Kwĩna maũndũ marĩa rĩmwe aikari mekaga matekũmenya nĩ hatari. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ haha ndũgamĩte ona ũngĩrora nĩ kuona tĩri mũingĩ mũno. Tĩri ũyũ umĩte kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya andũ makĩrĩma ũrĩa ũngĩ kauma barabara cikĩenjwo tĩri wothe ũrĩkagĩrĩria kũingĩra iria-inĩ. Na nĩkĩo kinya harĩa ndũgamĩte mĩaka ĩrarĩho mĩnini ta mwaka ũcio ũrathirire haha harĩ maĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ng'ombe kũrĩ inyuaga maĩ gũgakorwo gũtirĩ na maĩ tondũ ithima iria ciaitagĩrĩra rĩko All Bolosat nĩ gwatuĩkire gwa kũrĩmwo na kwarĩmwo ithima ikĩhwa ciahwa igĩtiga gũchanji iria na rĩu iria rĩkahwa na njĩra nene. Kũhwa kwa rũĩ rwa Ewasonyiro rũrĩa rũrutaga maĩ marĩo iria-inĩ rĩrĩ no gũtũmĩte arĩithia gũthamathama gwetha wĩgitio wao ndere-inĩ cia iria rĩrĩ na macũngĩrĩro magatuthũra ngucanio ciao na arĩmi. Andũ acio magĩte maĩ na kũu kĩanda tondũ already iria nĩ rĩhũĩte makambatia ng'ombe ciao nacio ng'ombe ciao cioka ikaninĩra nyeki cia andũ a gũkũ gũkagĩa na conflict ya andũ a gũkũ na andũ a Samburu. Ũrakora rĩu nginya nĩ kũragĩa na mbara tondũ harĩa haragĩa kanyeki kanini na gũkũ rũgongo harĩa hothe hena tũmaĩ ũrakora andũ nĩ maumĩte kũndũ kũraihu nginya na kũrĩa Laikipia makaumwo na kũrĩa Kĩanda Isiolo magoka nginya gũkũ gwitũ. Thomas Nderitu augĩte nĩ gũkoretwo na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ irĩma-inĩ cia Aberdare ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ndĩrĩ ĩragĩa na maciaro rĩu agĩikia ihoya kũrĩ thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrigitĩra mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ anyitĩte mĩangĩ. Rĩu thutri nasari no tũmĩthondekete nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gũteithĩrĩria maũndũ macio ona arĩa angĩ a wendi mwega no tũmahoe moke tũgerie gũteithĩrĩria iria rĩrĩ. Iria rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na thamaki, iria rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo na nguo, iria rĩrĩ nĩrĩo rĩheaga nyoni nyingĩ mũno maĩ ona ũteithio wa andũ aingĩ haha arĩa tũkoragwo nao. Nĩ kũrĩ ikundi cithondeketwo nĩ aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na All Bolosat kũrĩ ikundi na kũrĩ gĩkundi kĩrĩa kĩnene gĩacio gĩtagwo local na nĩ kũrĩ All Bolosat tourism na ikundi ingĩ cithondeketwo nĩ aikari makĩgeria gwĩka campaign ya kũgitĩra All Bolosat. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter
Mwangi. Nwega muno Peter Mwangi ni ndwa riboti iyo yaku ne ngoda tabatu ikire tugicokereria nigo kumenyera ciigi uhoro wa ikundi cia atumia aria matumaga ciondo kuria kundu gwitagwo Muthithi kuria Kigumo uria mateithikite tugucokereria na ndeto yo niko tabatu ikirie. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Mkundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Umenye ndicona thina kwaria madika na kuohera na ngugutigana ndiganirwo ni ndidakorwo na mundu tawe. Muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ikundi cia atumia akuru kuma matura-ini ngurani ma wadi ya Muthithi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a aria matumaga ciondo ni mahuritwo njeki ni mutumia wa Musalia Mudavadi niwe Tesi Mudavadi hamwe na murugamiriri wa gikundi gia kuhurana na ndutu bururi-ini Stanley Kamau. Victor Kinothia ni mwandiki wa mohoro kuma mwena ucio wa Murang'a na aratindire mwena ucio na gatuhariria riboti ino. Wadi ya Muthithi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo ni kuo kuri ikundi nyingi cia atumia aria maikangitie matuko kaunti-ini ya Murang'a na kaingi marutaga wira wa gutuma ciondo. Amwe ya aria matumaga ciondo ici magitariria ikinya gwa ikinya uria mundu akiambaga akihuthira ndigi cia makongo nginya gikarika na gutuika kindu kingiendeka. Guku tugitaririo mithemba ya ciondo na magongona maria cihuthikaga. Ndigi ici ciumaga miena ikamba-ini igoka cie njogothe tukagura ndigi njogothe tukagura ici riu cie njeru tukahota gutuma ciondo. No uhoro wa kuhanda makongo no muritu. Kiondo giki tugitaga nyamikwa mahinda maria airetu aitu mathie kuhika kundu tugithie uthoni tuthiaga na giki anake aitu magithie uthoni tuthiaga na giki ni twitagio mitu na indo iria ingi uguo niguo twikaga. Na kio giki na kio ri no thie kwa mutumia murata wakwa kiu ndathie murata kwa mutumia murata wakwa thiaga na gaka ni tondu ndina mirigo mingi ya gutwara kwa murata wakwa no thie ngacokia kindu gitagwo ngatho kwa andu aria turaguranire nao na kio nguthie na giki nigetha ndathie na giki ri ni gikuigana tumitu tuigana ata na gacukari. Murugamiriri wa gikundi gitari gia githirikari kia Hadi Kenya Ndagitari Stanley Kamau akigathiriria atumia aya akiuga eno ni njira imwe ya kuhurana nokia na atumia aya kwirugamirira kimuturire. Andu acio tugaga ni akuru communities tugeria tugota kuma empower oko ne gutuma ciondo oko ne kuhanda miti oko ne kuhanda mikorofia oko ne kurima marigu turia tuge mateithia. Mugeni wa gitio igongona-ini riri ari mutumia wa Musalia Mudavadi Tesi Musalia uri ogite na kanya ga kuona ciondo iria atumia aya matumite akuria bata wa gwetherwo gwa thoko ya ciondo ici wariririo. Nimeona vitendo mamamu wanafanya, wengi wameongea hapa kuhusu kazi yao. MCA ameongea kuhusu pombe, Bwana Commissioner ameongea mengi sana kuhusu pombe, Bwana Hadi ameongea kuhusu pombe na pesa ya wazee. And those are the things I wanted to talk about. Akuru aya maugite makoretwo magituma ciondo kwa miaka mingi kuona matire na hinya wa kuhura cibarua no indi makagumirwo ni moritu ma kwaga mauthi ma gutuma. Ciondo ici nienda ndumaga ngendagia kimwe tondu aguri gutire. Ndabako ni matuma thoko yao mationaga thoko ya gutwara ciondo icio. Riu ni ingihoya aria mathuritwo Kigumo ta MP witu Munyoro na Boniface Ng'ang'a wa Mbao angihota kunyitirira atumia aya twina members atumia ta 80 nigetha atumia acio mahotage gwiteithia. Oho mutumia wa Musalia akiuga he bata guthondekwo mutaratara wa uria akuru maria mukagira mbeca ciao cio kuru-ini. Wakipata pesa yao hakikisha wazee wanapata pesa yao wanafika nyumbani kisalama. So Bwana Commissioner, please if you can
ensure that our mothers, our fathers wanafika nyumbani salama. Ku ni nguria thirikari yoe moko yoere ikinya mundu wothe urahutia mundu mukuru nyundu wa mbeca cia cash transfer tondu ni kwagira mundu mukuru giteo na tukwenda atumia athuri aria othe akuru maikare maisha mega mena dignity. Ngiribotera Inooro TV kuma Muthithi Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Nega muno Victor Kinothia ni undu wa riboti iyo yaku, na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri. Mohoro mangi na njira nguhina ona cianda thaa 3 cia rucini. Urathie na mbere na kwirorera tabarira ino ya Inooro rucini haria hothe uri. Good morning mundu gwitwo Kimari wa Gratom, geithika muno muno muno, ndakena muno. Mundu gwitwo Mathenge wa Kabiro, geithika. Mundu wi haria Solai, mundu gwitwo ithe wa na nyina wa Muthoni mwe haria Kilele Mall haria Keno, asante sana. Mundu gwitwo Gregory Muciri wi haria handu he gwitwo Ahadi Treatment Center haria Kirigiti, ona we geithika muno na ugeithiria andu aria murutaga wira nao. Njira nduri waeheria session ya ndweherera session ya Inooro TV. Haya mundu gwitwo tia mundu gwitwo Gacoka ukoragwo imuthigari haria Kasarani, geithaniria hau ugeithirie andu othe murutaga nao wira hau, na ugeithirie mutumia waku Muinyo gwitwo Recho Kimotho. Gacoka geithika muno. Mundu gwitwo Muthoni wa Ngingo, muthoni ni birthday yaku, happy birthday, na ugitwire kuria tuguka kuria keki na ugeithirie miji ciothe cia haria Westlands. Haya mundu ogwitwo Mwalimu Eston wa kwa Mboga, geithika muno, ndakuona. Milka Muthingatio na geithika orega, happy new month, tukaiga ni wega muno. Kimani wa Gacehe, geithika muno. Kimani wa Gacehe, asante sana. Urajirega ni kwenda tuke twariririe maundu mariri Kamau. Thiro Kimani wa Gacehe, Kimani wa Gacehe arajirega atiriri andu ma thutha wa siasa na ndina andu ari ngurehe mundu mwetagwo Manjenga. Manjenga ari MCA Kiambu, na ni ngurehe Kimani wa Gacehe twari uhoro wa maundu maisha ma thutha wa siasa. Ati mundu ekaga uguo waima giti-ini ri mieri 5 ya mbere ri wajagia kunyururia andu kimeraga ona ni murecirigia mwarega guthura ni nguhuta, murecirigia mwarega guthura gikundu mungindwara, twa graduate tugathira. Hatire mbeca mundu aheagwo cia kiria mweri wa 6 wakinya ri reality kanjia go sink. No andita koguo ni tukwariria uhoro cio wariri, because these are very serious institutions. Mundu arari giti-ini arega guthurwo kana aga guthurwo ri mieri ya mbere da koragwo na pressure. Pressure ne koragwo imwe nake ya kumuonia atiriri ruo na hindi arenda kugura gakari keru ati kumuonia gutiri undu urekire atia urahandikire. We Kimani arajiria ni kunyita ni kuri andu mari wira-ini thaici maratinda na mucuba niguo ni mastress na ni ukimwe ni murataguo Kimani. Kimani ni geithika muno Kimani wa Gacehe, na ni mundu munene thiko ici Kimani anenehete Kimani araruta wira munene muno kuria kwao na ni wira mwega. Yes. Deacon Gacahe wa kanitha wa AIPCA Rugaina Ikuru ni akugeithia. Deacon Gacahe wa AIPCA an Africa Independent Pentecostal Church niguo aga of Africa dio guciria ni mumaku Deacon Gacahe wa kanitha wa AIPCA ucio ni kanitha wa Aidi kuria Rugaina Ikuru ni mumaku ni niki kia mumakia ni kuigua ati iria ni ria hwa ati iria no ri hwe all bolosat ni ihu danoria atongoria a kundu kuu uhoro wa iria riu twanaria na magoka hana makarehe ideas icio ria ona kungihandwo mirangi kana miti ria iguteithiriria kuiga mai manaria nginya uhoro wa kwiriga iria riu ria all bolosat gutie mundu ukona shughuli ria kihwa ria hwa menye dam ya Thompson ne yathira ni ria hwa iria tutwire twaragia ha tuhetwo uhoro tukaheo uhoro wa Ngai wa Mathai mutigeire Ngai amuge handu hega na ugire nature ni kana uri uhoro wa nature nature ni yo revenge nature riu ni yo riu twaheo uhoro cio ni mutuko Deacon Gacahe wa AIPCA ni kumaka makite ni kuigua ati iria no rihwe tutiri handu hega ni guandika. Good. Haya mundu cio ngi ni mundu ndona na maritwa maega muno etagwo Karugo wa Kagwathi. Karugo wa Kagwathi
Karogo kagwa thi karogo kagwa thi karogo kagwa thi ni Martin Karogo ni aratugeithia na kugarahuriro wakiiro wa Murera Ngura wa Thika Ndungu wa Nyambura original na Peter Githina na Mera matindie wega. Peter Githina njoya akoragwo country bus agodira hitia mundu ucio ngigwenda kugeithia tagwo Virginia Wagio wa Mugai. Virginia Wagio ekuria Mombasa na ni eguka kiumia giki kingi niwe mutumia uria utongoragia uhoro wa maundu ma atumia akiama kuria Mombasa haiya na ni marakungura miaka 7 kuma manjiririe uhoro ucio Nyakenyua na ni ngukuria mitambo-ini oko kamuhe kanya kuria kwa unduire no problem tuge consider it done done ni agoka wiki eno ege undu ucio ngigwenda kugweta ni uhoro wa kirigiti ndego ageithia muciri kirigiti hena irima inene muno wahura roundabout ya kirigiti nigetha iyo hau uthie stadium ri andu hau ti hega ni hekwendo harorwo na ni harekira jamu muno ni irima ri hau inene ma na itoi kana fara yo ni ya county kana ni ya national no ndeciria ni ya national todo yumete kuria tatu no na fara tatu ukana tatu ukakamite kona hituka mugumo abata keo abata kalima ke hau kinya kirigiti ukihituka Kiambu borithi ucoke toroka na tauni ucoke ruthi ta banana kuria gwitagwo Aturito Kanunga eko ifara emwe niguo ndamiona ethiete ginya haria raini ikantana ali ndanjerire ageria itaragwo ifara emwe farafara yo ni ri andu ithondekwo hau roundabout ni to hau tu fara yo kodo ya jio tatu yo ndirie raramio iroka duo kuma na kuria agiro kwa bata duo carriage yuke igege fara giuke ginya raini ni kire emwe taragwo ifara emwe koguo no mangiajia na hau kirigiti ni wega irima ri hau ni riratanga andu kira jam na no rirehe mitino ona ira twina governor wa Matangini ndonire message ndiratumĩirwo ni mundu ukoragwo mwena ucio bas undu ucio ngi nigetha tuthi magatheti-ini ni thaa yaku you are changing uracicenjia na arunike Kamau uracenjia thaa tatai ni turacokereria na ngatheti mwiroreri uratheyo unjire kana thaa iyo ni gutuma ndike Kamau thaa iyo ni thaa ngigura nduthi igiri kana ithatu Kamau iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magina wounds ciumaga relationships itarathie uria kwagiriire kunogora mwiri waku mataro ma gwifacirira mirimu kuma kwi mandagitari. Mwaka utathirite mutumia ni arwara shukari ni arwara pressure uthome njira cia kwimenyerera na guikaria mwiri waku wina hinya ndukahitukwo ni tabarire ya uria ndagitari thiini wa View Sasa na ufacirire ugima wa mwiri waku wega. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177 kana ucere wabici-ini ciao kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ndatumwo ni ndagitari gutheca cindano.
ucio wirite Prita nini ndimwirire no reciria nini angikorwo ndunamwira na ni ndinamwira ri amenyire mubango witu ati agua atia no imagine ati ni kwa ngari ati ndio tori wa mutumia wakwa how undu suki haneka atia ndirari mitandao-ini ndakora mundu raheana advice arario horo wa mudrume mudrume ri tondu kaingi hindi araruta taru nona ni rathukuma hindi rathukuma no kariha bills gwaku kana ukarihira andu bills kana ugeka undu ri ni utamburagwo muno no he hindi utakahota kuriha bills kana he hindi undu cio wa kuriha bills utagakorwo niguo wina bata itaru wakinya miaka 60 ri urariha bills iriku turago ni nyumba ni wakire ago ciana ni ciarikirie thukuru so you are no longer useful to the people around you mudumene kwendecirie agiora ta na arume wenzake mwaikaraga thi mukariaga story tondu arume mareka uguo riu ri ciana ciaku cia kwendeta hĩndĩ ĩrĩa warihaga bill mutumia waku akwendeta hĩndĩ ĩrĩa warihaga bill hĩndĩ ĩrĩa wekaga maũndũ nĩguo waugagĩrĩrio riu no longer there is nothing else that is there ya gũtũma ugĩrĩrio ũndũ ũcio ũratũma ndĩcirie mũno ndona harĩa ũkĩire mũndũrũme you see the customers to go appreciate hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũtareka maũndũ macio rĩ ũgakorwo gĩka atĩa gũtirĩ wa kugira ngemi ũgakorwo gĩka atĩa tathi gathiti ya Daily Nation niĩ nĩ watũma ndĩcirie mũno mũno na nĩngo cenjia no hoye miaka 60 ndukanakorwo wĩ kamũrigo nĩ kuga paso ndaitĩka ndugakorwo na hinya wa kũruta wĩra ũraruta na andũ aingĩ arĩa ũngĩciria magĩkorwo magũkuhĩrĩirie rĩ makorwo maũndũ-inĩ mao rĩu hatinda ndĩhika harĩa mũgumu gĩko no nginya wanjie gũthondeka andũ arĩa mũkaritaya nao na makĩria athuri a rika rĩaku good nĩ weka wega rĩu haha nĩho mũndũ athiaga ũgaikara thĩ na abu abu nĩ mũkũrũ kũngĩra abu nĩ mũkũrũ na geithĩka mũno abu na mũndũ ũngĩ watũgeithia nĩ mũndũ wĩtagwo Ngarari nĩ wa Osinas Motors marĩ kũrĩa Kenyatta Road nĩ ndĩgũceria kuo kwa atĩtagwo Ngarari wa Osinas Motors kũrĩa Kenyatta Road nĩ magakorwo na igongona inene mũno mweri 11 rĩa kũhingũra kĩganda kĩu kĩa wendia wa marori Osina Motors nĩ ũkanjĩta tutaenda nĩguo thengio mũno asante tuthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ũmũthĩ nĩ mweri 1 mweri wa 2 koguo nĩ twarĩkania na Januari mũndũ ũronaga Januari tatagathira ũtigire gĩtathiraga matukũ magereke no ta gũbucia kwa ritho na rĩ koroma mweri ũthiraga mweri ũngĩ ũgĩũka gũkaura kana gũkwa tondũ ta rĩu Januari ĩyo nĩ rĩara mũno koroma no kure Ngai tũhe mbura tondũ nĩ tũkũhũta rĩu rĩ mweri ũcio wathira wa Januari rĩ twanjia mweri wa 2 rĩ ngathĩti ya Nation na ndĩrĩga rĩ yoka na kĩũria kana nĩ Simon Ciũri ũraheanire kĩrĩa headline ĩno tondũ Ciũri nĩ ciũria haya rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩ na ti kũratuĩka nĩguo kũrĩ hĩndĩ ĩno tũrorete gĩthurano mwaka ũyũ ũrathirire rĩ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno marũgamirio mbaũ-inĩ gwĩtuĩka atĩ nĩ maungumanĩtie mbeca no ririkane kĩndũ gĩtagwo Kamata Friday manyitagwo mũthenya wa Friday kamata ũkarara thĩiniĩ ũgatwarwo igoti-inĩ Jumatatũ tuko na ngari cia thirikari masubaru magũtengeretie ina macira naki na breaking news stahana ngania nĩ arugamio mbaũ-inĩ rĩu rĩ thutha mũtheri thirikari yacenjia rĩ andũ acio tũkĩona macira manjia kweherio Akenya makenjia kũria Nurudini Haji atĩrĩrĩ kaĩ macira maya rĩ he mbeca ciorire kana nĩ ũguo aya mathitangagwo marauga atĩ marĩ ma maheni na marĩ ma maigĩrĩra tareke tũrore macira na athitangwo kana ekũwĩrwo nĩ macira ma gwĩkwo kungumania mbeca Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbunge wa Mathira ũmũthĩ ũyũ nĩwe deputy president wa bũrũri wa Kenya athitangĩtwo na andũ angĩ kenda atĩ nĩ maungumania ciringi bilioni 7 na milioni 300 nawe mwenyewe onarĩ o mũthitangi ũguo na ũrĩ ona mũmbunge wa Mathira akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ macira maya mothe nĩ ma maheni macira maya mothe nĩ kũigĩrĩrwo ndĩraigĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ndĩraregana na ũtongoria ũrĩa wĩkuo na mũthenya ũmwe
manike yumeria Mary Wambui na ndio ni ngatheti kimweta Wambui wa Rutori ni ari na mwari witagwo Purity Njoki na kambuni ya witagwo Puma Holdings mathitangirwo ungumania wa ciringi bilioni 2 na milioni 200 cira wathira na Mary Wambui atuo munene kuria kwa Communications Authority na ndikwenda gwitua kimenyi no ngirora Purity na Mary ni iroka kigo Puma kana Puma ni ira ndigwetua kimenyi dioe no arĩa magĩkomoe no matwire ndugu atwikaga 2.2 billion ciake cia ũrĩhi wa igoti na cira ũcio Nurdin Haji nĩ erĩga kũweheria na cira weherio na Wambui aneneha. Haya mũndũ ũcio ngeretwo Joe Sang na 5 others. Joe Sang nake aikio kũrĩa igoti-inĩ mbaũ-inĩ agĩkwĩrwo kungumania ciringi bilioni 1 na milioni 900. Haya nituthi kuri Samuel Gĩcũrũ na Chris Okemo uga nĩ cira ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno tondũ ndĩrecia nĩ ũrarĩ wa kũrĩa gwa Kenya Power andũ aya ona ndaiguĩte ta megũtwarwo Rũraya Ngeretha ndikane Ngeretha ndamatwarwo kuo gwĩtagwo atĩa iradio New Jersey ati gwĩtũthendi twitũ moire makĩhitha kũu kũgucio na nĩ ũndũ warĩ wa tene ti wa rĩu ũyũ nĩ mũcira wa mũkururania matuku mũthuri ũyũ gwĩtwo Samuel Gĩcũrũ na Kemena Chris Okemo arĩ Minister of Finance nĩ matuĩka atĩ nĩ marũma ciringi bilioni 1 na milioni 500 Haya na nitene icio ngĩcihũthĩra na inflation tũraria ũhoro wa kwĩ bilioni 100 ũngĩtonya kũrĩa gwĩtagwo kwa NHIF gũkũ tũrekagwo mweri Joyfrey Mwangi na andũ angĩ 17 nao meka atĩa gwatuĩkaga nĩ kũraga ciringi bilioni 1 na milioni 100 Zakaria Mbũgua na andũ angĩ ana na tũtinekĩrĩrwo thiũ toko matirĩ na mbica yake Zakari Mbũgua na acio angĩ ana gwatuĩkaga atĩ nĩ maugumanĩtie ciringi milioni 588 Ben Chumo Ken Tarus na andũ angĩ na gũkũ no gwa thitima kana kwa energy ngo ndĩrahĩtie thitima acio nao gwatuĩkaga nĩ kwagaga ciringi milioni 400 Mike Sonko arĩ governor wa Nairobi anyitanĩra na mũndũ wĩtagwo Anthony Otieno Obok kana Jamal na nĩ ũkũririkana hĩndĩ na kambuni ĩretwo Rogue Security Limited atĩ nao nĩ marũma milioni 20 Aisha Jumwa ehererio cira wa njũragano ena cira wa kungumania milioni 19 na anene hatuĩka waziri nĩkĩ gĩatũma nĩ ngathĩti ĩroria o andũ arĩa me hakuhĩ na President William Ruto nĩo marehererio macira kũratuĩka atĩrĩrĩ hena maũndũ merĩ DPP mũtongoria wa thitango cia mũingĩ araiga atĩrĩrĩ wa mbere hena kĩndũ kĩretwo frustrations by witnesses and investigators investigators mathia mageka cira ũhũyayo no arikana nginya kũndũ twaiguire tarũ wa Rigiji meritwo bata nĩ mũtigire mũndũ ũcio nĩ arũgama mbaũ-inĩ nĩgetha oneke na maitho moru kũrĩ mũingĩ nĩgetha ndakanathurwo ũguo aira nĩ magagia cira mũthuthuria nake nĩ aruta wĩra hũyayo rĩu arakĩũrio atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩagĩtũmire wĩtĩkĩre wĩta mũthitangani gũgĩkinyia andũ aya nginya mbaũ-inĩ angĩkorwo nĩ ũraga aira na borithi arĩa mathuthuragia maruta wĩra hũyayo na wacoka woiga atĩrĩrĩ ũmenye nĩ wagĩrĩire gũkorwo cira ũtarĩ ũratwarwo mbaũ-inĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩna ũira wa kũigana koguo onawe DPP no wĩkore na kĩũria wagĩrĩire gũcokia why did you allow the case to proceed ũkĩmenyaga atĩ ndũkinyanĩirie threshold Mr. Haji defended himself he authorized commencement of the prosecution based on the evidence available at the time and with the expectation that the investigators would provide additional evidence to sustain the charges. Koguo wa mbere investigator niwe IO oka ahenania naguo uyu oya cira utwara mbaũ-inĩ ndĩcirĩtie ũiro wa hene wa ma kana nĩ ũgacoka ũnyongerere evidence atĩ ona ndathi igoti-inĩ cira nĩ ũkerũgamio nĩ cira ũrũgamagio nĩ facts na ũira atĩ reke tũthitangage ũrehage ũira reke thongage ngima no mũtuo ti mũiganu tengerera harĩa nĩ ũkore ĩngĩthiĩ hĩngũ kana ndero tũhe kamũtu ga kũmia ũngĩkora ndirĩ reke ndugage wethiĩ ũrehe tengera kwa coguo ũheo wagĩrĩirwo kũruga irio kĩrĩa kĩndũ kĩ hau rĩu nĩ arakĩrwo atĩrĩ nĩ civil society Mr. Haji should resign Haji uyu
na baba wa senator mutigaire Yusuf arerwo wira ucio uraruta no nginya ume tondu ni utumite uhoro wa macira Kenya ukuona uhuthu Njoroge riu thaa ici ona kuna mundu wetwo roba-ini rwa ntari kuigirirwo we Haji ndurutite wira waku wega uma wabici iyo abati ume kou athie muno gwikirwo mundu ungi niguo civil society rau gatinie ni no gutenderia ndatenderia tondu riu ni egutuma riri Njoroge gukonekaga andu ni mekuraria na mahuthie uhoro wigie justice thini wa bururi uyu ona uhoro wigie korwa na ungumania haya no heudu wi oguo tondu tulithia tukaia indo cia muingi twacoka tukora tukona andu marenda Njoroge tugoka hariwe he no ndu wihoka mau DPP kweheria cira is not a mistake kweheria cira aikorwo hati na wira wa kuigana ti kuonania kuremwo ni kuruta wira gwake na DPP gwitua itua tari uria kweheria cira ri ni agirire kuonania kihoto ni kirahuthika tondu na mundu muthitango kama atehitie ri taruka mungirithangwo toro igoti-ini ri thigari ciuge na ngane twahetirie ri it's okay kiuria kingi ni riri ikorwo tio mahotanire ri macira mani mangiathithia still do no mangiagithie na giko ndeke ngwire justice no ni rimwe ni tikaga time aikorwo matia uguo kuri niguo matia mbeca ciorire ri then matiagire kunyitwo ke tuthie page 7 tondu president Uhuru Kenyatta wana ko president ukoragwo president wa kana ninyona matuma email maugaga the fourth president wa kana wa bururi uyu ni arari mucie kwa minister wa tene wa githomo mutigaire George Magoha bicoro na hau ni Uhuru akigeithia mutumia wa Magoha akimuhe policy yake Dr. Barbara na mutumia ono wa kuma Nigeria mahikania riri Magoha no yathomagira Nigeria which is University of Lagos which ni kuo makiona neire ana no guo nduhititie riu Uhuru ni arakiri mucio uyu muthenya wa ira na ni arakiaririe na araririe thutha wa Kalonzo nake Kalonzo guthogotha hanini no ti kiri arakiuga horo wa gutia atongoria aria manakorwo kuo arakiuga hindi ya Moi ndathogothirwo ni mundu oima etiguo Moi in fact kwi andu mendaga hindi ya thirikari ya Kibaki mendaga gutunya Moi gwake Kabarak Moi wa Kibaki president akimera inyue mwiki oguo mukaruta wira mukaruta wira wanyu na mutwarira Moi title deed ya kwa kuikaraga mutigane na muthuri ucio haya Uhuru wo yari nake ndahutirie Kibaki etiguo athire na mbere na kumutea in fact kuri president Uhuru Kibaki was like a father niguo thaici-rĩ nĩ Kalonzo rĩu ũrakiugaga nĩkĩ mũrenda kwagagia Uhuru arĩa mwĩna thirikari kamũtathomete gĩthomo gĩa gũtĩa arĩa mararĩ kuo mbere mũramũria kĩ tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ Moi na Kibaki maikaranĩtie atĩa ndĩrĩ harĩa ũrĩa maikaranĩtie Kibaki na Uhuru maikaranirie atĩa Uhuru na president ũrĩa wĩkuo maikaranĩtie atĩa those are also factors to consider reke ngĩkwĩre tondũ ndari mwana no ningi githomaga tundu no wike Kibaki afutetwo ni Moi kufutwo muno na hindi wa minister wa health na ari vice wa Moi nake akiheri haya anyway lu president Uhuru akikiruga makori arauga atiriri rekei maitho maitu makoro hari kurutira a Kenya wira ti kwaria muno leaders who have nothing to deliver nyogutaura atongorera matai na undu wa gwikira muingi will always talk a lot ni mekwaria muno and deliver nothing na hati kindu mekoheana arauga tokofia Magoha Magoha miario ya Magoha irari cieko ciake irari mikuhi no cieko ikanene one kwaria muno ti gutongoria talk ti kurehe kihonia tugerie kuoya na gukofia uturo wa muthuri ucio ugwitwo Professor Magoha president wa kana Uhuru agathi na mbere na kuga atiriri thino ekorwo na andu mithemba iri there are two types of people there are people who talk a lot about what they will do and they do nothing niguo and those are many taura taura there are people who talk a lot kuri andu maragia muno about what they will do uria megwika
and do nothing. Na ucio ndumekaga. And those are many. Na ni waingi. But there are people who will talk a little. Na kwenda maragia hanini mataragia muno. And their deeds are seen. Na ciiko cio ikoneka. Ucio ni president wa kana wa Kenya uraririe. Haya ungithi page 6 re. He andu mahuranaga na ungumania a civil society megwitwo Transparency International. Ni maroria nono guo tuoga thirikari ireheria kana DPP areheria mashira kana iyo ni njira ya kuonania kuhurana na ungumania. Ni ciuria irorio. Haya nake Mwangi Joyfrey kama koiga atiriri kuhe wira andu mena mashira. Page 6 appointment of individuals facing criminal and corruption charges said to be undermining public confidence. Rucio niguo thina. Kama ukandwara igoti-ini na ndiehetie no still kagesha kau kana karoro kau no karionekaga ndiragwo ndaheo wira ndina corruption na yari wacira wa maigirira waheo wira ri undu mungi no urona magire no arona itugo ndira atiriri riu magire akaga kiria ndathitangitwo kimahitia kana ndathitangitwo ni tondu wa murugamo wako wa kiuteti nona kau ni kaundu na muthuri uyu gwitwo nake Mwangi Joyfrey ri enda cokerio wira wake wa NHIF uyu tuona nake ndimutie njehereria cira kijokia iwira. Haya ani agicokio maragicokio tutirona magicokio tuthie page 8 na Wafula wa Chebukati ri uri urari chairman wa IEBC ni araumirire muthenya wa ira na kwitukira wakiri wake uretwo Steve Ogola arandikira Raila Odinga marua aramwira Raila Odinga githe ndurarugamire king'ang'a-ini kuria Jakaranda uroiga ati ni ndokite gwaku Karen rehe wira waigire ati ni wa ati nginya wena video na kiria ciaku cia CCTV kamera ciaku cia CCTV ni cioire ni ndeta Chebukati na maafitha aitwa IEBC tucerete gwaku rehe video iyo akorwo ti uguo ndakuhe thiku mugwanja ngutwara igoti-ini tuthigoti-ini tondu ni ujambitie you have lowered my dignity and injured my reputation. Kuni guthukiria ritwa gwitagwa atiriri gutuma nyoneke maitho-ini ma muingi ndita mundu moru kana ndita mundu tari mwega no takinyanirie mitigo miega. Metagwa right thinking members of the society. Not everyone. Itago right thinking members of the society. Na kauri gatuma mundu athitangwo. Ati ni wanje abithia kuri ti andu othe right thinking. Ni watuma muingi unyone. Na nikio ndira kura cira ni moru muno Kamau. Ni na ningwenda kuria ona going forward no ndo amashira tamana maundu tamaya ri utanaiga undu wa mundu moru ri ambi okoro na evidence na bado still ri evidence teo ri why are you saying it riu kiria haha ni na tutari na kionjoroge ri ne oira tondu Raila arauga Chebukati ni okire gwakwa na ke Chebukati arauga ndiokire nona riu hau no urigwo ukwamba gwitikia Chebukati ndaraiga ndathire araiga rehe wira Kamau reke ngwire ukanaiga mundu ni aiyete thina ndukoraga wa muici kuga ndaiyete niwe uge ni aiyete na ona ni wira wa ni aiye aya Raila angeruta video iyo do then we will go to the next step koguo riu reke twetere riu hani hagwetera riri Raila egucokia atia Chebukati ndari handu arokira acha Chebukati uga ni ndirenda oira etigo eni na nikenda kwira atiriri the burden of proof ri ekwi Raila na tondu Raila arauga ati Chebukati ari gwake ri na akimwira akorwo ti uguo no nyonanie video ri riu kira mubira imwe na wa Raila correct umuthi kana rucu kana ukematuko mugwanja matanathira ri na ukiruta video augire akiuge muonei agioka gwaka tuthi page 10 na gikuyu ni tukuhuta page 10 turerwo kana andu a Mount Kenya aria maritie na ngatheti ti othe tondu we ni waritie na aya aca ona Dufaidi go ciana aritie nao no ndona andu a Meru meho matongoretio ni senator wao marauga atiriri tutikwenda fertilizer tukwenda mai gutire na mai tuhei mai fertilizer tigana inayo watu fertilizer turime kunayo na gutire mbura ndwambe tuhe mai niguo maraugire Njoroge watuhe mai ri twambe tunyue ithue ado tuhe ng'ombe citu na mburi citu mahiu maitu tucoke ru turime nona ru twamba twanyotoka na mahiu manyotoka ri ru twathie mugunda ri ru rehe fertilizer no kwa ihinda riri abei mutuhe mai tutie na wira na fertilizer yo
ni andu makire nyaga mararirie Embu, Tharaka Nithi na Meru kuria Njoroge makwarite dio kwaura kwiragwo karithi gakongoya ikwara kwarite we ni kwara kwiragwo atia tondu kwaura kwiragwo karithi gakongoya die kwara gatia ni kwaru tariu ciana imwe ni iraremwo guthie cukuru niguo mundu moretwo Margaret wa Njaroiga ndangihota gutwara ciana cukuru tondu riri eguthie muhutu. Very good question. Mwana eguthie cukuru tariu ungithie kuria Bere South. Bere is in na kuni kuumaga fio ni Embu kou. Embu kuni kuumaga yo ni party ya Embu ire koragwo inyomu pio. Kwina andu 240 ina matari na gia kuria. Kama ungenda kumenya ni kumuri. Nona gwitu githunguri. Nona githunguri. Githunguri ti kuria gutikoragwo gwi kumu. No tha ici andu a githunguri ni maraga mai ma kunywa na ma kuhe mahio mao. No menye tari githunguri ni heaga bururi wa Kenya iria. Githunguri ni heaga bururi wa ng'ombe ni iraga mai. One. Riu ciaga mai ri. Itigotohe iria. Twaga iria ri. Ani twaga kindu muhuko. Tondu ithuĩ rĩu ũmenye kĩthũngũri twaregire kũrĩma irio tũrĩmaga mahiũ. Njoroge reke ngũre tũtirĩ handũ hega. Na nĩkĩo ũrona andũ aya makiuga kĩndũ kĩa mbere na gĩa bata mũno nĩ maĩ ti fertilizer. Hena mũndũ mũrauga haha hena mũgũnda ĩka 5 nĩ arĩga kũhanda mbembe. Aratanyaga atĩ nĩ ekũgetha ngũnia 30. Ĩka 5 ciuma ngũnia 30. No nini no yagirire ungehandirwo mbembe njega na ugure mbembe njega na ukorwo wina mutaramu mwega ta agronomist mwega ri ciage ukorwo ngonia 30 per acre nginya 50 riu arauga ati agetha 5 na munyaka ndagikinya ngonia 5 eka 5 koguo ni kuweke amwe kumuhikonia rimwe akiona riu hau ni hathara na kuhuta andu ni mekuhuta haya senator wa Meru etagwo Kathuri Murongi uria wikiraga kofia karaka green akahana uga kama una ijo arauga atiriri kira Kathuri Murongi Kathuri Murongi arauga atiriri na ndire mwetikirie kuga ikanasha we want the government to prioritize sinking of boreholes, water pans and construction of dams. Tugiaria makama unatwaria meria ihori muthungu demu iria akaga guku guo nginya kuguko mashamba makahwa taruge na ukuga tondu ni ugukora demu icio ri na na gukuri muru ni ugucikora citihuaga mai taruo neno ya juja andu mathia waganu ri yakirwo ni muthungu na ndire yaho aya kawakiuga waganu mathia site C waganu mutheri ukoragwo handu hakuna site yake no me uthikwerorera mai eni no waganu uri ukoragwo handu hau niguo it is true what you're saying is true riu ri senator arauga twambe na mai maya Njoroge ri ti kundu guothe kurorwo niko kurabatarania kuheo priority gusinko mai nona hau ha gusink boreholes I agree na ti kundu guothe tondu tariu ngithi Nyanza ri andu cio mai maingi muno mena iria na iria reo ni fresh water ri hau guku gwito tutire no igwa roboro sati ni oma ndide cira nturi thio guo twicirie horo wa desalinate mai na nakwira atiriri no na desalination twathie wakaiga cia gucenjia mai magapurify kuma mai mairia maria mothe mathiaga iria ri makadesalinate tukaendia cumbi na tugacoka tugakorwo na mai mabatagio na no gutobatagia miferethi ya oiro kuma no nturi kitagwo atia pipeline kuma Mombasa ya oiro oil na ndari oil ni maguta tukorwo ni mai turi ambatagia na kengure andu akurekaga mai mu mature maikurukaga na kukia na utiri mathia gwika Njoroge na mai ni maundu tungihota Israel bururi Israel kwa higaine no niguo tuteithagia thino ni wihunetie ginya nokendia no ithu guku gwitu tutura tukayaga tari arimi maranjira atiriri miaka mithiru maragethaga millet na sorghum muhia na mwere maragethaga kwa wuingi umuthi gutire kindu marona gutire ucoka uje ndware mwana cukuru muhutu niki kina bata nigithomo kana twambe twethe irio nigia kuria twiragwo he maundu matatu ma bata he mundu food clothing and shelter and ona clothing yagire uka muico no thie njaga ndi muhunu wambite kuria ni nyambe kuria ni kuo muno wahuna ri food uhumbire njaga ningi agwa food shelter then clothing asha
Ninge nyambe hune. Njoke ndihumbire njaga. Njoke runjajaria ha ukoma. Tondu mundu e muhunu, ana ukome rungu rwa muti. Njaga no ndimihumbire na ruhi. Na ngome ngurunga. Kuhuna ni kuo muno. Yes, twabe tuhune. Twabe tugie na gia kure. Tondu ini atia tikwega. The situation is very bad. Trenda. Thirikari nä ciri horo wa gå sink boreholes. So uguo waiga Kamau. Tu sinkirwo boreholes tondu njui nä ihoire. Tungi sinkirwo boreholes o wadi o wadi. O wadi borehole. Na water pans. Tariu no ona uguo turoga. Tariu turori twina wadi cigana turonio twina wadi 1,000 na 400 na tuguothe kurabatara gå sinkwo boreholes. No to sink wadi icio borehole ya mai ma kunywa. No gutongoria gå sink na MCR ugongera umushara. Tondu tutingi aqua fire itu ithimwo wega na guku thi kuthimwo ka twina mai ma kuigana tondu ni kuri mai maingi na guku thi of course ni kuri wathie icioro ng'aragu iria ikuo ni kuomire ni kwarigithirie ni ndari gwatirika kungiuka ndu in 10 years Kenya ikorwo desert hano ndogi twatigie aketo thierere aketo oguo tukoro tarugama page 15 turarete kioguo page 12 hanini turarete kioguo twata kuona page 12 nacio bebe ni cia gwa thogora ikonia radio te umenya thirikari ni rarehe bebe andu merirwo mendie bebe kana marekererie bebe matigo cihitha nigetha thirikari gutikagie ng'aragu tondu menye kugiaga bebe ni twathina thirikari ni rarehe ngonia ngiri 10 cia duty free dika ni milioni 10 kana ngiri 10 no anga milioni 10 ni milioni 10 ni milioni 10 bebe makonia ngiri 10 icio twakire ni bebe makonia milioni 10 milioni 10 icio no na cio kana raithi iciro kana raithi ru ndu uratuma bebe ciume 5,400 ciuke ikonira kilo 90 ciuke 4,000 na nimeritwo matigeke atia matigacihithe thirikari yarehe ciena cia free duty ni uguo ciumaga ku icio bebe cia free duty mabũrũri ma nanja nĩ njigua nĩ kũrĩ mbembe cia kũndũ gwĩtagwo Zambia nĩ kũrĩ Zambia nĩ marĩmaga no ithuĩ tũtingĩrĩma ũraiga atĩ nĩ landlocked ũraiga atĩ na matirĩ yani tũheagwo irio na tũtindaga tũkiuga atĩ fifth economy rĩu ona ũraria Zambia he president mũtumia na ndĩrenda kuga president no arĩ mũtumia wa Malawi etagwo atĩa Joyce Banda atũmire Malawi kwĩhũnia irio Malawi ikianjia kwĩhũnia Malawi nĩ Malawi nĩ gabũrũri kanini mũno Malawi akĩrĩta turũkana maita merĩ tũthiĩ page K rĩu tũheagwo irio nĩ ngĩa cia Africa yes na tũtindaga tũkiuga atĩ sixth economy Kiambu kiria etagwo atĩa jidi kiria utonga wa Kiambu nĩ ukire no ukinyire hakuhĩ Malawi na nĩ bũrũri uria Kenya ibere twibere na irio turahoya twibere naki tukihoya irio aiko turateithio nginya ni Zimbabwe of all the other places turateithio ni wanyita ũrĩa ndagĩrĩ kuga bũrũri mũthĩni turaheo irio nĩ andũ athĩni gũtũkĩra andũ matarĩ nĩ nakũ matarĩ ũtũkoragwo nĩ rĩu maratũhe irio nĩo maratũteithia ithuĩ Kenya ĩno ya Ngai twarĩte rũhĩ tũheo tamba twikire tucokere na ngathĩti ya The Standard very sad Joy comes to your home. It's Jesus! For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, CT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ mathomithagia kothi cia hospitality na tourism gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified
thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, taitũ nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩka mũheani, Ngai akũrathime. Umenye ndicona thĩna kwaria mandikana kuohera na ngũgũtigana ndiganĩrwo nĩ ndakorwo na mũndũ tawe. Yes kama nĩ kwega mũno na ũrikane twĩna mũgeni umĩte kũrĩa wa Rubaga etagwo Moi wa Gacunga. Nĩ tũkũmũhe kanya nĩgetha nake agĩũke agĩtũtare aumĩte haraihu araina cira wakuga atĩrĩrĩ baroti rĩ nona iratathi rĩ tũthuranaga harĩa thĩ biũ rĩ hagekĩrwo ka option ka none of the above atĩ andũ acio othe gũtirĩ ndetĩkĩra gũtirĩ mwega andũ acio ĩgatarwo atĩa ndĩrĩgĩtaragwo atĩ nĩ kwaregwo andũ acio nĩ maregwo gwethwo angĩ nĩ gwataragwo ũhoro wa spoiled ballot na spoiled kĩrĩa na spoiled vote rĩu ĩgĩtarwo ũũ because a vote must either go to a candidate kana go spoiled ĩgĩtarwo hao wote wamekataliwa nĩ tũkũmũrioka egũthura haya sawa tondũ wagĩrĩire gũgĩthura mũndũ you have to that's nĩkĩo he gĩthurano but anyway standard politics of tax suck in the mighty. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa siasa rĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩgiĩ ũhoro wa kũrĩha magoti rĩ, nĩ kĩrarehe andũ atatũ matareciragĩrio no makorwo ho. Na nĩo hena mũndũ gwĩtwo president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta, hena mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, na rĩu yahana tarĩ haro ya andũ atatũ na tũraria ũhoro wa Uhuru, Raila na Ruto. Na mbica ici nĩ mbica igũtũra ciũkaga ngathĩti-inĩ citũ, mbica ici ithatũ. Tarungera ta last year yothe hĩndĩ ya gĩthurano rĩ andũ acio atatũ matiragaga ndũĩ nĩ watongoria nĩho makĩrĩ na kĩrĩa na bũrũri rĩu rĩ tondũ nĩ mang'ethanĩra rĩ ũhoro wa igoti rĩ nĩ kuga kwĩ andũ matarehaga igoti kana nĩkĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũratuĩka nĩ aruna president ũrĩa wĩkuo thaa ici arĩa maraiga atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩho mbere ya Uhuru rĩ ndĩrarĩhaga igoti kana family na business cia atongoria acio mararĩ kuo rĩ itirarĩhaga kĩ mĩaka 10 matirarĩha magoti mĩaka 10 Njoroge wa Gĩthĩnji ũrenda kũnjĩra atĩ family ya president Uhuru Kenyatta ndĩrarĩhaga igoti nĩguo kũratuĩka nĩ ndeto ikoretwo ikirekererio nĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra na president akoretwo agĩkinyĩrĩria kaiga andũ othe no nginya marĩhe kĩ igoti ona Raila ndarĩhaga igoti rĩu tũtigũkĩmenya ndũ anjĩra atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ meyumĩragia through time Tawito tiero Chebukati era Raila tuhe video within 7 days haya ithu tiakirwo ati kwe andu matararihaga igoti those are allegations itiguo aikorwo niguo ri ithi gutikire na msema kweli wa KRA toto tikoje kwena andu magisavwo na maratathi makwirwo atiriri gathire gaitu ni turakenda kana igwe ni twata chindo ciaku ini we ni mwatu mahauke yes dikyo igwa it will suck in the mighty he mundu ajira ati riwa riara muno riragwo riarite rikaga muoti yes ona riri akaniri kwara haha reke tu ciomborane acha reke ciomborane ndikauga oguo ndikauga ciomborane tondu ri ciomborana ni guikeria rukungu ciomborana ri we ukorwo ha oha ajirie mweri we jaru iroragirwo riu haria tukinyete ri
kuringana na meciria makwa ri riu haria tukinyete ni hakugwa ona rwimbo ru rwacio mburane ndigenda kuruigua haria tukinyete ru ni hakugwa othe ru magwagwe tondu cio mburana njoroge ri ni ile kuikiria rukungu na ni cikanagiria rurua rwito rurua kuminjaniria ira keitiko mburane tondu no ile tuhutia aya ira ri minister Macemania ri gutire maratathi matina uthira page 5 irari paperless na maraugire ni megore wifi gritodify du adoria umenye wa mbere taru danona ndanaigua debate ino ya maratathi gwitukatia nginya ni imwe ya iria yarehe kugia na mitituko gutamago ni maratathi maima mitito-ini no ngathi ciuma mitito-ini miti-ini itu riu thirikari ni raiga ni kwenda kunina uhoro wa maundu ma kuhuthagira stationary riu ne kuhuthira computer ugaikara hana taru tungire na laptop mundu yake tukimura ngathiti ona ni tukoragwo nacio ni haria tutokaga nacio ni twaguriirwo ti tablet laptop tu nacio okay uige haha ukamihũthĩra handũ ha ĩno igacoka project haria mwiroreri akona riu ira nĩguo cabinet irarĩ na nĩ marugire thĩinĩ wa ward ciothe Kenya gũkorwo na ward 1,000 na 450 ũririkanage MC ya gũthurwo 1450 gacoka ũkongerwo 800 a kuthukio riu marĩ yothe maoka 2,000 na kĩndũ nĩ marugire mongerwo mũcara maheo 400 why do we not have nominated leaders nĩ watho. It is not our job, it's constitution. To nominate andũ nĩkĩ by the way kandu matangĩkorwo nĩ agũthurwo tu rĩu rĩ Kamau watho nĩ tũgũgĩkararia watho ithuĩ tũtire gatiba watho nĩguo mũnene kana nĩ ithuĩ anene nĩ ithuĩ we are supreme koguo watho ũcio no ũcenjio andũ atongoria nĩ makorwo agũthurwo tuthi page 15 Kirinyaga 15 mwai wa gacunga nĩ oka kũrĩa Kirinyaga rĩ kuna thigari nya cia traffic naona hau 4 traffic officers in Kirinyaga blacklisted maratuikire uti handu hakana hathini wa Kirinyaga makaruta wira na ni mara transferirwo to the 4 have been transferred to the General Duties Department following a signal from the National Police Service like marekire the signal was addressed to Central Region Security Committee, copied to Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Kiambu, and Nyandarua. Ni tondu wa disciplinary cases. Na kora gitika ne heno horo wa riri wa wikinai ni ma abducted mundu driver na makamwitia 200 na makioya nginya ATM yake. Ni thigari njuru. Riu ne marabura krisirwo kuria kire maraingatirwo matikana rutaira Kirinyaga rikanari. Ne waigua ati haiya ate mareho Nyandarua gutiri kindu kiega uguo no ngari ithuĩ very good maigatwo kuria tatiga nini thome the 4 were ordered to vacate their station with immediate effect and report to Kefefeli or Jororok Adgeta igua mareho Nyandarua adesoka page 14 hena father wa kanitha wa Orthodox niguo kanitha wa Orthodox ndio iguaga aratikire MCA wa kurutwa Nasho is also the MCA for Nasho ward Father George Kimani Nasho ni agukuruthegete na kui DI na hau ni hega father wa kanitha wa Orthodox ni na bisha yake hau reke tuone bisha yake tutumuone kogo na no akoragwo agitongoria magongona ma kanitha ucio wa Orthodox kuria Kamago na Kamago ni ho ha muthurira murata itwitagwo Gewa na Gewa George Wainaina George Wainaina Gewa na atukire na ni mundu munene kiama-ini gia KANU. He is a very serious character in KANU. Ndona ucio ni Orthodox niki urakarire ni Nyandarua hakija kuthire ngoda kweheria meciria maku Nyandarua igua ati the 4 were ordered to vacate their station in Kirinyaga and then they were with immediate effect and reported to Kefefeli or Jororok Adgeta in Nyandarua County kune Nyandarua mwebere
yani andu ma Nyandarua mwe mbere Njoroge thigari ici ciaga na Kirinyaga maingatwo Kirinyaga sigino yatumwo mero mathi makautera Kebeberi Njororoko na Gita matiagĩtũmwo kũrĩa Nyandarua ndigua kũrĩa kũrĩ ndigua nĩkĩ kũrĩ Nyandarua eni tũrĩkĩria hau nĩgetha mũrarĩrĩria kĩ kama ni tũkwarĩria ũhoro he kĩndũ waririkana kana tũrĩkĩria hau nĩ sawa nĩ sawa nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 22 cia rũcinĩ mwĩroreri wa Inooro TV Karanja wa Ndung'u wa Knoxville ageithĩka mũno andũ ongirire mũno Karanja wa Ndung'u wa Knoxville tũkorwo na Moi wa Gacunga tiga ngũtinia hanini. Yes please. He Njoroge ting'ang'a kũrĩa Kagongo water project ri kwĩna borehole ya njirwo mĩaka 10 mĩthiru and dumped because of electricity bill. Andũ ating'ang'a nona ting'ang'a demu ĩkĩenjwo harĩa Kagongo nĩ kũhona Kagongo nĩ njũĩ Kagongo wega biũ. Can Wamatangi do something? O nĩ Kamau ekũndũ gwĩtagwo ting'ang'a sawa araiga atĩrĩrĩ atĩ twĩke atĩa tuthodekerwo demu ĩyo ya Kagongo yenjirwo borehole ĩkĩenjwo no ĩtiganĩirio tu tondũ wa kĩndũ kĩmwe tu o thitima matigĩkĩre solar na cikĩrĩ kuo solar ĩtarĩ mũndũ gakĩrĩhaga kana ona ikaria ting'ang'a kamũtangĩũngania mwĩ gĩkundi nĩguo muge nĩ mũgũcanga mbia mũrĩhe thitima bill ĩyo no kũmatongoria nĩgetha mathondeke gĩkundi kĩu marabatara no gũthiĩ kũrĩha bill marabatara mũndũ ũmwe rutire ta independent think kamũtigaire na Ngai amũhurũkie ũhoro marikana independent think kamũrataguo erutĩire agĩthondeka Kandara Resident Association koguo na ting'ang'a ona inyuĩ mũikare thĩ ithuĩ mũtirĩ na borehole hau mũtirute mũndũ magana maigana ona mũkore andũ a Kenya Power na andũ a Kenya Power mabataraga kũigua mũrĩ andũ aigana na mũgacoka mwandĩke mũndũ ũmwe wanyu mbeca ikarĩhagwo kĩ cia kũhũra maĩ mau nĩguo thank you wona atĩa nĩ Nyandarua Gĩta Kebeberi na Njororoko yani bũrũri ũyũ andũ mehia niĩ ndĩna survey kendigane na ũhoro wa Nyandarua twĩna Moi wa Gacunga tũkwaria ũhoro wa economist nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ akoretwo akĩendekithia maũndũ mega mũno oimĩte kũraihu no ti kũraihu no Kenya oimĩte oro kũrĩa mĩena ya Moro kũrĩa kaunti ya Naikuru nĩ agũka tũcire maũndũ mangĩteithia bũrũri ũyũ na ndekiuge ũguo gũkĩrĩ nĩguo gũkĩrĩ nĩ mwaka Nyandarua thigari cieka maũndũ moru Kirinyaga cikaturansfaywo Nyandarua atongoria Nyandarua mwĩha na ndikwaria I love View Sasa. and for dessert,